Rĩrĩ ya Kenya merĩgĩrĩire president atavanie mogarũrũku ndudu-inĩ yake ya maminista na ihenya ũrĩa kwahoteka ũmũthĩ nĩ athaganĩtie gĩikaro na maminista ake kũrĩa mathiĩte na mbere na kũgathĩrĩria maabitha a borithi. Ndudu ya maminista yugĩte maabitha a borithi arĩa marahoreragia mĩrũrũngano nĩ mararutire wĩra na wĩigĩrĩrĩki. O rĩrĩ andũ arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ĩno makinyĩte 39 thutha wa kũhũrwo rithathi marĩ mĩrũrũngano-inĩ. Kĩrĩro kĩnene kĩa Kenya gĩkoretwo arĩ ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku kuma kũrĩ maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ kĩhĩri arĩa mararĩ mĩrũrũngano-inĩ ya thayũ. Ndudu ya maminista yugĩte maabitha arĩa mararutire wĩra mũgarũ wa watho nĩ mekuoerwo ikinya. Oho ndudu ya maminista yathanĩte ekinaĩ arĩa mehithanirie na arũrũngani na gũtavania ciĩko cia ũici na ũthũkangia wa indo methanwo nao na moerwo makinya ma kĩwatho. Ndudu ĩno yugĩte ekinaĩ aya makoretwo makĩrehe wagagu na ũthũkangia wa indo mataũni-inĩ matiganĩte. O rĩrĩ mĩrũrũngano yarĩ ya thayũ ya kũregana na magoti marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ithiĩte na mbere na gũkuithia a Kenya. Ndudu ya maminista ĩrĩa yamũkĩrĩte riboti ya ũrĩa bũrũri ũregariũra yugĩte honge cia ũgitĩri nĩ ihotete gũcokereria thayũ na kũgacĩrithia ũgitĩri nyũmba-inĩ itiganĩte cia thirikari ta mbunge iria ciatharĩkĩirwo na gũcũngĩrĩria mbirarũ irutũrũrwo kambĩ-inĩ ciao. Hamwe na ũguo, president oigĩte ministry ya kĩgĩna nĩ yambĩrĩirie kũbanga bajeti werũ kumana na watho wa kĩgĩna gũteanĩrio. President atĩtĩrithĩtie thirikari yake ĩrarĩ na mũbango mwega na mũrũmu kwĩtũkĩra watho ũcio wa kĩgĩna, akiuga nĩ ũndũ wa Kenya magacoka gwĩcũrania thutha-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.